Mirurungano ya ngwatanĩro ya Azimio rĩu nĩ rurumũrĩte ũteti mũhiũ gatagatĩ ka atongoria, arũmĩrĩri na borithi warĩ thutha wa ihoya rĩa gũtabania mirurungano ĩno gũteanĩrio. Akiaria mwena wa Embakasi, Raila Odinga nĩang'etheire munene wa borithi Japheth Koome ũrĩa ugĩte rũciu nĩ agaikia ngono mũndũ o wothe ũgatongoria mirurungano ĩtarathingatithia thayũ ategũtambũra uge wake kiũteti. Hiyo maandamano tunafanya ni maandamano ya amani na sheria imekubali. Bwana Koome, koma kabisa kesho, usilete fujo. No harm shall befall any one of us and any one of the demonstrators. We are going to march peacefully. We are going to demand for our rights as our constitution says, and we shall not entertain any message meant to set us back. Kuringana na atongoria aya, Koome ayagukorwo arahũthĩrwo nĩ thirikari gũkinyanĩria uge wake, mathakaro wake ũrĩa President William Ruto etheme gũcokia bũrũri gĩterenge-inĩ kĩa igoti rĩa kĩmabũrũri rĩa ICC. Yeyote ako na huo mpango kesho kuleta vurugu kwa nchi yetu utakipata, whichever level you are in the society, whichever status. Niko na Land Cruiser za kutosha kutupa wewe nyuma ya Land Cruiser. Mimi niko tayari, nitakuwa kwenye mstari ya mbele. Bwana Koome, hapana tuma askari, njoo wewe mwenyewe tuanane na wewe. Muthenya wa ira, President William Ruto arĩ kaunti-inĩ ya Migori nĩ arakuruhanirie Raila Odinga na mathĩna marĩa mamũrũmĩrĩire igoti-inĩ rĩa kĩmabũrũri ya ICC rĩrĩa marĩ kambĩ ĩmwe thutha wa nganja cia gĩthurano kĩa mwaka wa 2007, ndeto iria atongoria Azimio mang'etheire na marũrũ. No, Mr. Ruto, we don't want to bring canuck in our country, but we are fighting for our rights, and we have a right to tell the Kenyans the truth. Wakati ulikuwa unahitaji mtu ya kusimama na wewe, si mimi nilisimama na yeye mpaka akakuwa prime minister? Si mimi ndio nilipelekwa kwa sababu yake? Mbona ukapelekwa peke yako? Wewe watu wanakujua wewe na unajijua wewe. Hata mimi siku hizo nilipigania Kibaki na sikupelekwa. Thutha ũcio gĩikaro-inĩ na ahũri biacara Nyamakima Nairobi, Raila nĩ ugĩte ũteti wa Kenya Kwanza wa kwarahũra arĩmi anini warĩ o kĩgucĩrĩrio gĩa kambĩini, akiuga gwĩtĩkĩria nduka ya China Square kũrarĩ kĩambĩrĩria gĩa kũmatirika. Kama unaleta biashara ya wholesale, even ni wholesale, watu wanakwenda wananunua pale, wanakuja wanahoka, lakini pana umeweka bei ya rejareja katika China Square na unaweka pale ili ucompete na watu kama Nyamakima hapa. Hapana. Warega kuuga we mubinyererie maundu no mekuthi na mbere na gututhenia. Jitokeze kesho tufanye kazi ya Mungu na kazi ya watoto wetu, kazi ya kesho. Ica ikuhĩ ngwatanĩro ya Azimio nĩ ĩkorete ĩgĩkuruhana na rũhonge rwa borithi o kuma rũhonge rwa DCI gũkĩrĩrĩrwo nĩ gũcabithia mbica itarĩ na uma gwata kũregana na mirurungano ũndũ ũrĩa ũtigĩte a Kenya na ciũria nyingĩ cia ũgitĩri wao kũringana na mendekithia ma gatiba. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.